Kaunti cia Murang'a na Nyeri nĩ citongoretie harĩ ũici wa transformer gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati. Transformer makiria ma 40 nĩ ciyĩtwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, na ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa thitima gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati Phineas Marete. Affected Nyeri and Murang'a and Kirinyaga, but the worst hit is Nyeri and Murang'a. In this financial year, we have lost more than 40 transformers. Kambuni ĩno yugĩte nĩ hathara nene ĩkoretwo ĩgĩtara kuona thogora wa gũcokia transformer icio ũrĩ igũrũ. Ĩkũiywo nĩ ta wĩna thogora wa ta milioni 1, koguo nĩ nditi mũno he kambuni na hĩndĩ ya transformer yaiywo andũ nĩ maikara matarĩ na thitima na the business we lose when those transformers are vandalized. That one would account for another almost 2 million. And then look at the inconvenience of the customers who are served. It affects their businesses, it affects their households. So the loss is enormous. Kũratuĩka atĩ ũici ũyũ to wa transformer kuona ona indo ingĩ cia thitima nĩ iraiywo. Ũndũ wa mbere nĩ tũkoretwo twĩna andũ magĩkorwo makĩiya waya cia thitima nginya nĩ makinyĩte andũ maraiya nginya itinge na ngene tuonete nginya marashoti line magaikia waya line-inĩ citũ igatũma nginya thitima ciore na ngĩgũtinia mĩtĩ makagũithĩria line-inĩ citũ cia thitima. Aikari a Nyeri nao makauga nĩ ruo kũrĩo kuona mĩtũrĩre yao ya mũthenya nĩ ĩragagio nĩ wagi wa thitima rĩrĩa transformer ciaiywo. Niĩ njakaga na thitima to njakaga gypsum na hũthagĩra thitima. Thitima transformer ĩno rĩrĩa yaiyirwo rĩ wĩra witũ nĩ wambire kũrũgama na hena kĩganda kĩngĩ kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ng'ombe gĩtagwo Bingwa onakĩo nĩ kĩrũgamĩtie wĩra na nona rĩu andũ arĩa mararutaga wĩra kũu nao thaa ici matirĩ wĩra. Okorwo nĩ thitima gũtirĩ rĩu no ũhũthĩrire kĩrĩa kando kana tũmagutaga ntawa nĩ kũritũ na nĩ koretwo ĩkĩgerio mũno na andũ a power mageka wega magoka nginya nĩ yacinĩrĩirwo no rĩu Tuesday they came and were able to vandalize it. Ũguo mũrona gũkĩrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa Kenya Power ũrendekithia arĩa manyitwo na wĩkinaĩ ũyũ moerwo makinya marũmu ma watho. The 1 million provided by the law is not enough. They should even be upgraded so that it is even more stiffer. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.